Irabu iria inyitaga itemi rigi-ini ya guku bururi-ini niyo Sportpesa Premier League. Thutha wa kuhambatana wikendi thiru riu igacokerano iharo-ini itiganite muthenya wa rucio kwambiriria mathaa ma miaraho kuringana na mutaratara uria urutitwo ni atabania a rigi. Ngucanio ici irehetwo hakuhi niguo kuhe kamweke athaki na anyiti itemi, kamweke ga wihaririria niundu wa githurano kinene kiria kiri mweri 8 kiumia turorete. Irabu cia Rangers na Tusker FC magatungana o rĩngĩ mbitika ya mbere iria igathakirwo kĩharo-inĩ kia Nyayo thaa 8 cia mĩaraho. Sharks nao mahambĩtane na Kericho kĩharo-inĩ gia Kericho, gũkũ Stima magĩtungana na AFC Leopards kĩharo-inĩ kia Moi Kisumu. Kĩharo-inĩ kia Ruaraka Mathare United magatungana na imwana cia Homeboys FC, gũkũ Nzoia Sugar magĩtungana na Arageri Ulinzi Stars. Bandari magĩthimana hinya na imwana cia Stone Sugar kĩharo-inĩ kia Baraki. Thika United magacemania na Chemil Sugar Thika Stadium. Gor Mahia kana Kogalo thutha wa kuruta mathatana na kumati muthia wa kiumia na bao 2-0 magacokerano thaa 10 kiharo-ini kia Nyayo. Well, very swift response coming off the counter. Absolutely fantastic response coming in from Gor Mahia nio matongoretie metha ya rigi marĩ na pointi 31 mathakĩte mbitika 16. Rangers ni ya keri na pointi 30. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV riakwa ni Mugure wa Karuiru.